Matongoretio nĩ Peter Mbũgua, aikari aya mararakĩtwo nĩ kĩrĩa magwetete ta thirikari kunĩra maitho kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, indo kwambatĩra thogora ũndũ ũmwe na wagi wa mawĩra. Maugĩte ona thengia ya kwĩyumĩria na njĩra nene gũcagũra thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ, matanya mao magũteithio kwĩyũkĩrĩria mathiĩte na mbere na gũkobobana, makĩruta mũkana wa kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro, kũhinyĩrĩria thirikari kũigĩrĩrĩka. Thirikari ĩno ithuĩ twamĩthurire, ũguo nĩguo, na thirikari ĩno ndĩraigua mateta maitũ. Tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩrauga atĩ ĩkwamba kũgũithia ngaci, no ithuĩ twĩragia tũroga mũtu wa mbeo gwe, kana mũkuga atĩ andũ? Ũtokuga mũtu wa mbeo gwe. Mũkuga atĩ inyuĩ? Tũroga ithuĩ rĩ, irio cia raia rĩ, irio cia raia ciothe ciambe igũithio. Irio cia raia ciothe igũithio na maguta ma ngari na maguta ma tawa magũithio nĩgetha rĩrĩ indo ciothe gũtũkinyĩra. Gũtirĩ irio, thabura itirĩ kĩndũ, na Rigathĩ nĩ ũyũ ũguo, nĩ gũkira arakira, Ruto nĩ ũyũ ũguo, no handũ arore mwananchi kĩrĩa kũrĩa na kĩrĩa kũnyua, aragũithia irio cia ngũkũ na mĩtũngi ya ngasi na mĩtũngi twagũrire. Tũraruga kĩ? Nĩ ibukwe kũgũra rĩa mwana nĩgetha rie kũgũra kana nĩ mũtwe kũgũra kana nĩ bĩa nengere mwana athiĩ thukuru. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari aya maugĩte mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ mũtiganĩrie, ona thengia ya ciĩranĩro nyingĩ cia kũmũteithia kwĩrũgamia wega, mathĩna marĩa maugĩte mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩrio nĩ gũtherema kwa ng'aragu bũrũri-inĩ. Gũkũ Central Kenya andũ marakuĩra nyũmba mahinyĩrĩrĩkĩire, no irio iratwarwo na North Eastern nĩ marakuo nĩ ng'aragu. Andũ gũkũ gwitũ no marakuo nĩ ng'aragu, tũtirona irio cia misaada gũkũ, tũtirĩ ũteithio tũrona. Tũrenda thirikari ĩno akama tikore tũthiĩ maandamano na twĩna thaburia, thaburia. Tũtirĩ akenu, bũrũri ũyũ ti mwega ma, tũhũtĩte biũ, thani ndĩrĩ kĩndũ, tũrarũria tũindo twitũ ũgathiĩ gĩkombo ũkagũra tũindo twaku mbeca cigana ũna, no oka haha kanjũ ĩyo, nona bwana president ta tũrorere kaunti ĩno ya Kiambu. Kumana na gũkorwo atĩ gĩkĩro gĩa gatagatĩ nĩ kĩanyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa ethaga kura, aikari aya maugĩte matirĩ marona umithio wa kũhũrwo nĩ heho na kwara raini ndaya, makĩhoya thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩthukagĩra gĩtaro gĩkĩ mũbango-inĩ wa mũndũ ũmwe kura ĩmwe na ciringi ĩmwe. Mũrĩmi ũyũ mũnini ũyũ waikirie kura, ũyũ waikirie kura atĩ thirikari nĩ ya mũrĩmi mũnini, ena thĩna mũingĩ mũno, nĩ atiganĩirio, irio nĩ bei ya mũtũrĩre igũrũ mũno, gĩa kũrĩa gĩtiragũrĩka, thukuru itirarĩhĩka, gũtirĩ mawĩra, biacara nĩ ciarũgamire. Phyllis Waithera na ũrĩa nĩ mwonjoria wa mĩarĩro acakaĩte atĩ mũgarũ na hau kabere, rĩrĩa arahotaga gwĩthũkũmĩra ciringi 300 o mũthenya, thĩna mũkĩrũku rĩu ũthiĩte na mbere na kũmũthinĩkania, akĩhoya thirikari gwĩcũrania mĩkĩre yayo ya maũndũ na kũnyitĩrĩra onjoria nini. Mũtũrĩre nĩ ũhaicĩte mũno, ithuĩ twĩ ta atumia kana arĩmi aya nini, tũrona ciringi 300, wathi kũgũra mũtu itingĩigana, wathi kũgũra mboga itingĩigana, twĩna ciana, thaburia nĩ ĩrabatara mũtu, nĩ tũrabatara tũhe ciana mũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.